Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, Mũgambo wa mũrĩmi. nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, ona biacara, Ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro, Mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
Goko neko Inoro FM Mushie wantugino tana na muthenya wa Thursday na tugo wika nitabarere hotanire muno makire tabarere yako ihuria. And of course you know leo ni tarehe 20 na wasitro na niturake upate mawira mako makire fiti wewe fiti ona tugo wika no ragithina na mbere na guthukuma kana ni hinde we biacara ni yaku ya o muthenya na kumokira ko ni wati doge tuthikiriria kuma hinde ya tabarere ya hagaria ona tiga hagaria harenge yake hujio ruga kidogo Oko githe mwahagaria wathirika wacoka warikeria tondu ni ukireire raji thuna ithu betu ike kindu gitagwo gukwagaria ni undu wa kuihoria. Good afternoon jitagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa javadi tumakire jitagwo Jomwanyathira Joy. Yeah. How are you doing, babe? I'm doing well, sir. Thank you. Hey. Nice to kagwethera ritwa ringi mutho no nginya ndiraugire tuingira ngakuheaga ritwa ria Biblia ni hega ire tiguo safi. Karibu sana muthikirire mwende wa Inoro FM ajitagwo Joy wa Macharia najitagwo Jomwanyathira. How are you doing, Joy? Mwaga muno na Danieli kwa muno Safira Safira Anania na Safira ayo tukirikirie gwethera ringi Nebukadnezaru iyo ni muthuri ukire mundurume kwa na ngoma ke otherwise kwema no weke maundu maria mothe ungika no ndukananjite nderira ukijita nderira ari ndukujitire nderira ni wa Solomoni ona we andu igana Biblia-ini we. Haya, hena Danieli, hena Fita, hena Paulo. Fita nikiekire Fita ni murangiri muraika murangiri da uko ikigwita cockroach ni muraika murangiri Fita ni ule wakanire Jesu haria hindi ria aririre nguku ikigamba akiambia riu kurira akiririkana ni angwiritwo atiriri nguku itanagamba maya matatu ni uri ngana Fita akimura ni mwathani wakwa ni uwi ni ndingigukana akiurio na mundu uyu ndirona haha ri mundu ugithi matiuma na mundu ucio turenda kwamba kuria thiini nyana ndimwiri ndamuona we nama akiurio ria kere we nama akiurio ria gatatu akiririkana ni angwiritwo nguku nirika atia Othuri akiambia kurira amebita ni onagira maundu mengi tondu kwihinde bado Jesu amwitite Saitani ririkanaga ni hano ni amwirite cokana thutha wakwa Saitani no agiriri iguru wa mai no Fita ucio ni Jesu we tikurindira uritu ora murutani we no tetekagia akirwo ko itikio aku no amagera iguru wa mai uke ucio nguzia no Fita okau Soke mukore ikarire kuria gite-ini kiona ni mwambe mwe Fita thambe oruke au suka hapo wewe suka na ura tetekagia ni ariukite ri etagwo Thomas wirani ndi mwana wa kateki na direge nake uyu wakumukana ri wakumukunyanira ri itio weritwo mundu wakumukunyana ni Judas mundu we mwanyu haha ni ari ngunyanira mundu turikariria na kiria-ini guoko tukiria tumbukiza mathire athereke gwigarugano kau Jesu gire uria turika ati turiogera nake ki katumbukiza haria riu haria ri ni metigagira athi yako istagi kuchugua Jesu athi kwarukia guoko Judas ri ngaragu ciake ri maranirio no meno wiga akigina Judas ni treasure Judas ni wiga mehothi na ki na kimwendia thedi 30 akisamite besa kidogo sekeli nindi akisamite sekeli akaigwa sina no Judas ri amukunyanira ni acokire githia gicokera I don't know whether you know that agithia agicuria na kwirikanaga Judas ri atubukanire mukadocio ri watuikire maramake gutuika marigire thi to maumire ku marama Judas maumire ku ni atu daibira nduwe karwana kau Judas marama intestine of Judas Judas death what happened and intestine gutuika
maturikanire totho large intestines mothe na kaekam ciothe igioka ciumite ciothe koguo ko ni ambatire matu-inĩ ndari na mara karubeta kahuho ndagakorwo nako okira hata kuwa na other organs one hu na njiguaga umenye riu mbeca icio ri ciringi icio 30 athiria akigura mugunda mugunda-inĩ ucio niguo eiteire niguo ni tondu we ona atari itheru niguo hau Juangi burati maguta athiria akigura kagunda agura ri tuja agaikarite kuwa gicurangani uria agura mugunda na uria invest ri akiona ni akiona eturandire na ngomi na njigua handu wetagwo mugunda wa thakame kitu kama hicho najuanga tu vitu twingi wewe na bwana unaangalia kwa Google niko na ndetha haria akuirire no korwo kau ndiko Gethsemane Gethsemane tikuo kou my Rahuru kile Gethsemane kiriro kinene Gethsemane kari kwa kiti kana kuo Gethsemane thaisi ni thakamakis. Aya basi karibu tena sana kwenye kwema vyema hata kutukwema kutugutire bara ona he na ndigwite kia madaya ndokana igwe na ndigitikira kuigua niko githiti muno ni kimwe matinda bara kimwe matinda bara mena kabithere kimwe ri kuri itura-inĩ rĩanyu kimwe ri muthoni ngirira mugeni wakwa kimwe ena nyumba cia gukomborithia akite hau no ni kuraura arakomborithia muhunjia akaborithia muhunjia ri arikana ya andu tukomborithia muhunjia kwa tukio ni maranegena marokira kenda kwika atia gutura makenegena kuhoya riu na inegene riba saikada bajaga rusini ri manika ndara manja kimwe ni ari ngui andara basi bajurere zikonungarwa ake ngui ithare kire ndara basi ake ego na gatari onyama riu tatika magithogotha hau kanitha na road oretia ndara basi ake no ramwira mathame akwenda ngoma karibu sana muthikiriria ketukurehera mugeni wa muthenya wa muthe etagwo wa Macharia agaithio ne mundu gwitwo Jeff Muga yanake your crush my love no that is not my crush Jeff the crush wako that is my love that is Baba Elias torikana getagwo Elias kidogo mina Jeff twina Jeff kwa muhambo getagwo Elias Baba Elias how are you doing FT ati dogi mugaithia gaithia mundu wako Baba Elias FT mugaithie ni ndugamagira muci wake gu na mutumia Jeff Muga ne fati kude tondu menya uria ngitagira Jeff Muga uko kumugitira kana kamuharagania tukumugitira kana kamuharagania ugore andu ara igiro ni matigato manyo ni thamaki wa matu-ini ni Jeff Muga na nderito ihura ona nderito ne moiguagira na uri tharikiro hani atumia ao nderito atere nderito buta kavu yaku kidogo kidogo twethe nderito muthenya umwe sasa tumweka interview nderito ndagioka cundi nderito ndagioka cundi ni ndago arugire ati hihi niki mungindara mundu ari atia guku jikarite ino ora mbiriri miaka 20 ta yeno tu waikari no me ani mugunda kamuru ndiona kada no rithe gitunyuru arafu gacoka kamwate muthuri ni uramenya riu woni ni urakiariririo ate kokoreta kunyo niki itonete ni niki itonete afa kahutia ndo tarora metha ya tai ame muthuri ni ora kavu tarora metha ya tai tinda ni metha ya tai aria tai ekomagira reke mwena mashabiki if there is someone who is very good they know amuturire wa mundu na ndukerira Nderito emurata waku I want people to know that Nderito wa Waihura ni mundu wi ngoro njega one hu na Nderito wa Waihura ndukabicana nake Nderito wa Waihura uria atakitie niguo etikitie na Nderito wa Waihura ni tondu kwanja nungikwaje kana na mundu marahetana na Joe wa Macharia that is a good person hi kondutakera murechiria kondutakera murechiria kyo itagwo Nderito ribu menya uro gucoka uri thomaga matangatho
muthenya cokire ri aurire thimu ta ithano ndioire aba gutoire ukikirio kaugo hihi nä må kå nyithio gä kuo å nginya ndå rarehe ageni arä a tå renda weraku no gå tinda hau mwä na Jeff Mũnga må gä thiå rå rå kana tå tiå thaka nyä mbo cia Nigeria å gä akagia heho studio tayakä two nä andå a Nyä rä rä u kamero kau nä kakuhagä rä rio kä ndogo no å kagucia na kå rä a mama yao ni maå ndå magaigä kä mamenya niä Wamacaria kwerwo atia finally ndakinyia gåkå nä ngå rä te hanini cia kå ndå ma haha nja nä mokana tå tå ma ireke njikare thä ndikang'aå kane tamakana nginya nä wathigina nduona ma nitengerete kuma taå kai wakora thä na kå u bara ona gå kå bara hihi nä mekå regaga hä tå ke nä kä mekugaga nä kå ra njå rä te rä u mekwendaga kå ndehe gå kå kå nyanä rä rithie ndamä ra ä hiä kengeanä rä rithie reke ndä rehe arä guo woka kwä yanä rä rithia rä u rä andå arä a manjå te wa macaria he andå manjå akiwe mwasi he andå angä manjä taga hana wa andå thaka na hana må horeri nä å rä te na nä njå rä te rä a må ico kuoneka rä a må ico kuoneka hiå tå kä ire handå etagwo kä humbu-inä na gä burana å ngä uga rä a må ico wahä tå kä ra State House aya by the way kana worä ra kå nä kwendete kå ingä kå rå thagä rä ria nyoka nä nguona må thuri å cio å mwä re thea ndä må geithie ndä mwä re kana no adapt mwana må nene kai å horo adoption no anjoe kai tamakama no anjoe finally mama ya nä gå kena rä u niki nä ndiraima gå kå ngaima gå kå Dithemba må thoni banawe kä o kairä tu kau kainamä rä ra hau atarä na gatä ria kairä tu kau nä wabundiria mä tugo aca gaka nä kega nä gå kua gathiä kå nä ndä kä mwana gä akwa gä tagwo Macaria å tå kuä re mwana å tå kuä re mwana twarere Macaria ni å yå ena må ndå wä tagwo batha batha mbuguo natinä thä na ndahå rä two må hå ri ng'ombe nyingä ti njå ru nä mahuti makaga atä rä rä mam karibu sana kwa Inoro thengio må no niä na niä njä tagwo Joy wa Macaria nä wä å cio nake å wetagwo Njomo wa Nyathira na ndä må honoku na nä må honoku we nawe ona niä nä honokete Aya. njiguaga kå må tå rä ra na kå må tungata nä getha akahe muoyo tagathira kenete tondå nä anduä te barå wa thayå barå wa mana kä hoto hunjie thayå na mana kä hoto Jerusalemu ona matå ra-inä ini nä mwakä nyita å horo å cio nä maitå wa kanitha å yå kanitha wa kä gongona wä ho we kuga wä ho reke tuge wä ho no ndå nä å rä kå hi ndå ma rä u tå tå ma kidogo nä tuona å kä endia ndå ma må no ndatigä ra må ndå harä a endagie ngäti-inä ti thå kå rehagä ra hä ndingäaga kuma gå kå na kä ng'otore we nawe koanaga atä na ti na thä na nä tå rä a tå thuragwo nä ngå mä kä rä ra kamå ciko tå rä a tå ceke kidogo tå rä a tå ceke kidogo tå twagå ikä rä ria gwä ria kiro andå nä magwä tia må no gå kwa Inoro mother na ndä roria atä rä Macaria å cio waku rä no ende må hiki tani mama tani å guo kidogo angä thå ra ndangä thå ra nä ya mbeca ndangä thå ra kana nyendera mbeca renda ciakwa andå tacio cio maroka na kä ng'otore ti arä a maraiyä ra atä rä rä karenda mbeca ciakwa Macaria å cio waku kahana mamu wao må ndå endaga må ndå na indo ciake ciothe tiwe gå rå korwo ta må ciari ti wega no hiå kä rwo na tiga gå nona kwendaga kwä gonya kidogo guo
Ndoria eko akinegeni. Wakinegeni ndangiuma mugunda thaa ici mbura ĩ njuru. Ucio rutagwo kũu nĩ nduma. Akinegeni ni mwenzake. Ni mwenzake, ni wakine wake. Wakine wake. Na ni onaganaga muno kuria mugunda. Niki gogikiru ginya rimwe nituona gokiariria mama. Kokona tu mathina hii kidogo gara. Ni maundu. Miaka yanakinya hau uguo ruo rona ri. Mundu akona maundu maingi muno. Ona tumenyaga ati ni uri yariria rimwe. Ona ti negene. Kana ni economy ratuma hii wi yariria. Ti kwega. Ti kwega. Andu marauga ati na ku icagine. Andu maiga ciari marorwo. Uguo niguo maraiga. Ora wa thirikari marauga atia. Thirikari. Ni yo ndimenya ni tondu riu ri no turuta rutha ici mbura ĩ njuru. Ni ndiumagira kuu. Nikio njiri wakinegera wakine ndaguthaitha ndagutandukira nguo. Uthecere kamwitamania ndatiga ha. Akimutiga hau akihaririria. Atumia gore matiramenyania maundu anaki. Matingimenya kwa jitura ritu ni coguna thutha muno. Ndimenyaga maundu. Endo anetwo boco kahande. He ni turuta wira ucio tarutha ici wira witu wi iguru. Nduri bwega. Hihi wira itu wi iguru. Agiri atia. Aya boco athia akoni ciathira agacokera ingi. Akeinuka ihuritie kiondo. Koguo mundu urenda kuhandirwo mboco bado no turuta wira ucio. Twita kihumbu-ini beans planters. Atiriri andu akihumbu-ini bean planters association kama ya bekira cia. Asa tikoia gwikite oguo andu meka atiriri. Andu makunengera kindu ri meci ru mboco no ugitarirwo irio kuhanda. Ithio wetio. Icio jomo raigua agitestify icio ni kuine. Asa mundu mwega rutagira mundu mboco na ikonia. Akamunengera thie nario mugunda rigi moro uyu akahande ni agucoka acoki iria igutigara athi ake control ni ati uthira kondu ta mwana ruwa itindo gitahirio mboco na kamukimbori uririkia ri akuire ciothe wakinegani ni agairo kindu wakinegeria kwa rungu rwa watho wakwa undu kari undu serious ni undu serious akwa rungu rwa watho wakwa na ndabatie kungararia kana kuruturura thiri ciakwa. Na thiri ciaku ni tairi hii kidogo. Riu thiri cia tumaundu ta tu turutaga wira ta ucio turutaga itwe rungu rwa ritwa. Na mwana uyu ri he mwana wahurirwo ni mwarimu thukuru. Mwana ucio akorwe wao no amacaria kana ni wao mwana ucio. Asa kamona kau getagwo Sheila ni ka my brother na kana kau ri ni kuhutio kahutirio gakirwo kahana u. Kahana wa macaria. Bas. Na wa macaria. Riu no beru ku ni gukinjogotha. Ni andu mutungana na ukugura para mukacogothanira kuu. Tuthie kahora na twirane gutiri kurakara. Katoko imuhiku wa macari. Hindu theho. Hindu tha. Kariki maheni. Reke tuge ho. Ekiti oguo iti mundu wendete muno kuoneka. Aikara gicagi. Muikana ku mugunda-ini. Imagira hwaini. Wohana kuhinyiria muthuri wako. Asa ndikiti kumuhinyiriria niwe wanjiriria kinjira tondu ndari mwende gwathana ri weka atia athana ri we. We no ureke. Atiriri kamwira akugurite akurehe kihumbu-ini ri aguruthite kuwe wa macaria ni ndutha ine wa macaria kisusa kana ndiraririkana muthuri ucio uria twamenyanire githii-ini mumenyanire atia githii-ini kinya ni uri yunanga ndatwara mbembe githii kwao erabu riu akinjira hihi anga ciathire ciaikurukire ni mari mbiroti kayore ngikiuga guko tiguo gutiragwo gigituika oguo ru gigituika nyina wa andu we no nire biroti icio kana kwirirwo kuhenio ndahenirio tondu ndikiruta kiu ndonire kuriga ni biroti ni handu maigite kabanda riu mothe ndumwiraga no korwo ni wahenirie ni reke tuge maundu maya ni kuohanira tondu we ni wikorire kuona maguru ni wikorire riu nake agigika wega gikinjira ati ni undu wa hau ndakuhenirie ri riu na weka atia oya watho moko-ini koguo we ni wathanaga ngimwira riu mari waiga ndihinyiririe ndiwoe tu ikiwoya tiga macaria ri hena ciana ingi ni ndi wa ngari ni ndi kimani akoragwo kwa ngari wa ngari ndamenyekaga wa ngari reke tuge ari okuo no kwihangia miaka kena 22 no kanini ni kanini ucio ungi wa gatatu wena 18 kai munini atia wa macaria asa ciana icio cikina miaka minini muno riu ndiraikariite muno tondu riu ri ndiikire ndamenagirwo riu ndaikarire muno ingikagia gwakwa tukiona we hana gutigitha mundu uri muno we ni andu matendete andu ariega ciana icio ciothe ni cia ndutha ni cia ndutha ciothe niki kariki hau utarenda kiria uramunira ritho tamuri ringi njomo ciana icio ciothe ni cia ndutha ciothe ni cia ndutha na itakihana-ini nduthe mitambo-ini nasa ni mahana-ine kamwe kahana guka wao nikio gitumaga kanake kahana uguo
Wa Macharia no ende kurugama giti o giothe kia ubunge. No kiria ndiraroraga muno ri no gakia MCA. Indo ndona andu makiuga for MCA. Ni ndendete giti kia MCA gia kihumbu no ni ndikimera hindi ya kinya. Ĩni. Ndukwanira miatu thaisi. Tene no tene. Yona toga caguro. Magikia kunjagura atia. Katuhe manifesto ni turume mitambo-ini ri meigue manifesto. Asa andu ni manjui na kuu na ni moya atiriri maundu maria ingihota gwika atia. Mundu akagirwo na ere atuite. Ufangite gwika atia. Ni atia wikite na kuu. Ni nyendete muno horo wa andu anini na kuma support uguo. Ĩni. Anakuya ciothe cia CDF. Naruwa Macharia ni kio ni cia rindu wa ciama nyingi. Ĩni. Cia tumia. Kure gicagi-ini. Tacigana uguo. Ngigite cia hakuhi 8 ndwituo mutongoria ndungigituo mutongoria oro uguo hatari gitumi ndungituo asa ai wadutha ana ndage guthie ndikare guku mwikare na guku utingiaga kunia mugu ne ngomio ta mwere warikia cwa inuke no gukura tondu amenye muthuri waku aje mitambo-ini na arĩa othe megũkũ nĩ arũme aingĩ no ndũngĩkoma gũkũ kwa indo kwĩna arũme ni ngwihinyĩrĩria tu asa nĩ we inuke uthio karime kireke nditugithie tukaha wakinegeni ni waigua ni ndaregwo guku koguo ni ngucoka akinegeni ni mũngĩũkire nake riu ri thina ni atiriri no na riu kore ni tunyitĩrĩire kĩama kĩrĩa gitu riu ndangĩtio no mũhaka mũtuguo no ũmwe ũrĩigua president ndangĩthiĩ na deputy wake hamwe no mũhaka ũmwe atigwo thutha president na deputy riu wake no anyitĩrĩire itura na akinegeni amenyerere mũno ati pri we hari ori ngutigĩire itura no ndira gũtigĩra maũndũ ma mbeca wewe pri ni president akinegeni no ni deputy ndigakore handũ woete mbeca nĩndakwanĩrĩra mĩtambo-inĩ mbeca nĩ ciakwa ndũmĩrwo rĩndĩ gũkũ nĩ igũkinya the president na deputy guy atiriri president mundu rauga ati ni urite mbeca cia kiama kitenda kuinuka asa ni kuhanana tinie na president ucio kuhanana mahana-ine nani ni uru muno mundu kunjigirira na deputy ndio mutumia mwihoke ndio marauga urudishe pesa ya chama nikio theka nikio tarenda kuinuka asa mwere ucio tinie tamakandu ni mahananaga makahanana na president asa sai mutumia ungi witagwo wanjugaga uko tuhanaine biu nginya iniuru na mutumia ucio aregete nginya anagithie hinde ndagurire fura neno agithia kiuria agigituika akiendia ng'ombe agithia akigura riu mutumia ucio ni tuhingicithanagio muno nake tamakani uru wanjugaga o hari uri ucokie mbeca cia andu nginya gitambaya mukahanana na biu ni cihananaga uguo gake nikina mahua matune geku yakwa ni timaiririru muno tamagiake andu marore muno maeni andu aingi maraga makauga ni uongo umekula pesa ya watu ya chama wina nyamu cigana ciama cigana wa Macharia ndina ciama 8 thaa ici no ni ndireciria kuongerera ingĩ ta 2 ni ciraguteithia inene we ni cindeithĩtie muno oro igi mĩaka okorwo nĩ ikombe ciakwa njagi ciakwa ndigũraga na mbeca cia mũhuko ciothe nĩ cia ciama-inĩ rĩu no akĩona rĩu nĩ ndeithĩkĩire kũndũ kũrĩkũ na we ũraiga mbeca nĩkĩ na wewe nĩwe president tũreceragire tuwe ũigaga mbeca ciake tigũkĩhokerwo nĩ wĩhokeku wakwa ti kwendagwo rĩmwe nĩ ndegaga ngamĩra ũi ndamũthaitha tiga igwĩtĩkĩra njige mbeca makanjĩra ũi twagũthaitha wĩtĩkĩre kuoya mbeca icio thiĩ nacio gakiuga tondũ nĩ mwakĩgia rĩ reke njoe ini na nĩ hakorwo mũndũ ũcagũrĩtwo agĩge mbeca treasurer rĩu agĩkorwo ndehoketwo nĩ ngwĩka atĩa aragĩcagũrwo nĩ asa we no ũtonyererio mbeca ũrege gũthiĩ nacio niĩ ndingĩthiĩ nacio angĩkorwo nĩ treasurer kana atĩa nĩ ngahera hĩndĩ ĩyo yakinya na nĩ mwĩkĩte wega atumia akĩhiũ mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kũhe kĩ na akĩhumbu-inĩ kũhe kamweke kau ga kũmũtongoria nĩ mwĩndire ndamũtwara ũru nĩ kũigĩrĩrwo na mbeca cianyu iria ciothe ciũrĩte nĩ tũkwaria nĩ tũgũgĩa na ndundu ya kando tũmenye ũrĩa ingĩcoka reke tũtue cira wa mwega ta wa mũru tambe warĩria atumia acio oya kanya gaka ũmarĩrie nĩ wega nĩ kũnjagũra bla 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 atĩrĩrĩ atumia akĩhiũ mwĩrĩ na kĩhumbu-inĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũnjagũra na kũnenehia na kũhe gĩtĩ gĩa president wanyu oho mũgacoka mũkandua mũigi kĩgĩna nĩ ũcori mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mau mekĩkĩte nĩ mũtumia ũcio worire na mbeca cianyu ĩhananithĩtie nani ingĩmũthaitha tu ndĩmwĩre muohe o kahinda ka mĩaka ta 5 ũguo
nigukorwo ndamenya kuria mbeca cianyu ciathire mugogo munyumiriria undu ucio ni hindi turauruga na gutiri mbeca cianyu ikora ciringi ona imwe muikare oro uguo atiriri kuratuika andu acio ni mahorera ngoro ona Julia wothe aneuga gaka gatumia manikoru na mbeca no ratheka ucio ni kunjigirira kuratuika nginya hena hindi wiriga kurwa na mundu ni undu wa muthuri wene tatheria ndeto ici asa ru acio ru ni manjigirira biu ni ndi ndarwira mundu ona omwe asa ni ire ndokire kwa nduthane ndaiganiririe uguo ndakorire na ukorwo nduthane maundu maingi nake ni mundu muhoreri ni mundu muhoreri na ndeto cia kuna sifu atia ndeto cia kuna sifu atia asa sifu ni marua makwa makoragwo kundu kuriku make he marua makwa masuritio gwa sifu na mbica yakwa watuka musumio yo angioka cira guko hindi ciothe gutiri hindi uri cirwo tondu ni eriki kiongo ni gikaga atia kihiuhaga uguo ruko go thia gwika atia ru hindi ciothe ingitwara gwa sifu uri mundu handu hanjire mundu onagio marua mariku akerwo hunduka rora haria iguru uria ni mutumia ucio yicoka muci ucio ndaciraga guku koguo we na sifu ni koguo ungitwamira cira wakwa gwa sifu na njithia nginyuaga cai tondu ndiramenya wega no ndeinuka Sam ati ni gutiri cira njira gwa sifu ngahotwo ndakihirwo marua mau mwaka wa 1979 kana kwariri na nikiura gwetha sifu hau asifu ga smile president riu ri ku ndirakimenya wega cira ni ndoranitie hindi ciothe ni kogithia guo ni ona no hoya tumia cia tiriri thie ikuo kogithia ciro tondu he ndingikinya mandindike muno ndikimere thie gwa sifu ni rorio kothia ciro tuko kihwaine na ofisi ya thirikari hingagwo thaa 10 yehe ni ndithiete gwa ciro tuko asa hindi ni mutunga ongirite wa ngiri no wekare bokara kainago mami wito nekewakire baba kigaro au kainetwo hindi ya tene atinirwo hindi ino itu na ni ukoi ni ndikaiguaga ni uru muno ti mutumia keigirira undu to cio wa kuhinyiriria muthuri ni undu muru fiu na ni undu ingikomithia muno ona maundu kuria gwethe ndana hunjia hetwo kamweke na kuria gwethe ndana tara na rinjiraga andu magamera rekei muthuri athane mo atangikorwo ni urenda gwathwo Sam arauga ati abecokie nduma cia urihe nduma ciake iriku he nduma woire gwake na ndurihite kaindiki na mathire maingi ati ai kana hihi he mutumia utinda na kuga kiururaga akaugaga ni nie awe na ati utindoke yanithie na nduri hambia ciene ngai ni munene mere uguo ati ngai ni munene ningi mathire mothe ni marihirwo haria mutharabaini andu matiutinda makigia mathire marihirwo ni Yesu ngai kuguthicio ndurari ha mundu na ndukenda gukuo wano ni mundu ona ukana reke me aterere maundu mendaga ukahora rifa fore ni akiwebe igwene yere rifa budogo wane ni yere yamu akiwebe ngora penda akiwebe na itora ine riu ri ni urabanga I don't know kire kiubatio kure tondu ni hana kunjokeria uru no reke ndikiurie tu kiurie kiu kihiko-ini ukarite miaka igana ni kuma 75 getutare ni 1975 tutare no 20 ya kingete ni miaka igana hindi ya wathani wao hindi wari wathani wa Kenyatta mutigaire urizikanaga Kenyatta atia Mazaria ni undu wa nyimbo iria twamuinagira akihituka tairiko he tutige atiga taririkana ni ngukuinira rumwe twacirigithagia ta kinjira-ini miaka 41 ni na mwana ena miaka 23 Mazaria kiri mukuru ndu ndagia Mazaria ndambire guikara tondu ndacirire hindi ndagire kuona buroti iria cia Kayole ri yamba kuria ndagikwa uguo hihi kwihingisa ndehingisa ho ndaikarire muno hindi iyo urite maigana ti maingi uguo no ngatwendi kindu uguo tareke tucoke hari ri tatara mutumia ni hindi roingira kihiko-ini na kiria arerirwo ni muthuri wake ri tikio onaga tamutare toguo uria wekorire wa ene reke mata tondu uguo niguo nyendete na nikio gitumi igwe ndakwira godi baruthi wake wa thayu riu ri ni ngwira atumia othe ati angikorwo ni mani wokire muci ucio no gikorwo maundu maria werirwo gutiagaga maundu ta mau andu makimenya na maheni no ingikwira okiriririe na makiria ma maundu macio mothe ri garura watho agarure atia yathani yani wewe wathanaga gwaku asa dina kiugo oguo no tondu tocio haya mathane tatia for example
atiriri uri to ni wakihenirio ri ndukimenya uri ogwika ugarurania watho oko kuma hau guo ri gutiri kindu kiega tari ria waigua no wahota gu control kindu gitagwo na githmonio finances yes finances wasinyitana moko we ni wagia power turenda ki na riu mara control beza ciao turenda ki turenda thayo turenda power tunataka power atumia mathane matigathane no makinyite mundu ucio kaniki utarendwo itura we asa gutiaga go andu weri atatu uguo mithoga metagwo mithoga ni amakuthuire muno itura-ini riu ni wa mutumia witagwo wa masi niki wa masi ni agiite hinda inene muno na makiria moguo mena mutumia ugwitwa wa Maritha ikiria manjuragia maigua ndimo ithoro mutirona ndimo horerio na inyu mukindoro uguo niguo hana ngarigwo kiria magikoma kinjuria wetagwo hana haya kiko-ine ndutha ni aracitie hana ukoro ari ciringi 200 1977 cio mwote na harika hindi twathiete guthika guka koguo icio tigo twaratwarire aigire ni anitarwo aigire itarwo na icio ndakare ingi niwe uwi aigua ni agatwara tondu ndi kigura na nduna thina asa ndi na thina na we ni ukarecia Wangari ciao cia Wangari cia icio ndigire itumona thimu ni ndume icio ni nderete ni hana ungire ati taraciirio kiagararu atakini akiri ucio no wafatie kindu kiu niwe gikunyita tini kiorana thorate bawe ufatie gikuini ndufatie kuria mbeca cia mwana ikoro we nduraci gikuyu-ini ri mugurani ndafatie kugeria mbeca cia mwa tini ndiregura koguo we uri awe ndutha niwe mukanie na wigue ndutha wi hari uri mugunda ndukana hutie kindu kia Wangari ona gabanya mbende cio ehuthire ngacoka ngucokeria waruta ciaku kuwe no urie hasa ni ndimwitikiria ni watho ti watho ni ugikuyu ni mwega ucio ucio niguo twendaga ciama-ini ni uthia kamweretho ni thiaga guo no ni kuringana na ni kuri urathi nduthia kwa andu othe bata ni bate nyambe menye ndathie kamweretho ndi tau okay oko ni andu aria maroka ri ni nie mekunengera mbeca nengere muciari aya okorwo ti uguo ri ni guku kurokwa itura ri ni nie nguruga thitiru thitiru okorwo ni mau icio nicio condition ciakwa na makiria moguo no makanyambe heo kamweke kindu thaa 7 nyambe hunduke gwakwa hanini na mundu ndakandore kiondo kiria nguite tucoke hari hakuruga thitiu ungi yakuima uruge thitiu ndingithie ego gatero kinyambe heo Kenya akire gutwara igro gutwara murigo asa ni akire kuya thitiu ndio cia nguku ni tuirio turia tuitikaga uguo mundu ayaga gatwarira nguku agacoka nduri getiga nguku yaku igikua ndigetha uthie kwa mundu na ndukwenda kugiona hanini etagwo nyina wa Macharia tunake mitambo-ini ya Inooro FM Imuru Finest Whitstone Studios Tiga gusona katwa semania nawe ucio mwenake ari wakwa kinogia no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana ni ithaa ria mbere tukiyuria ni twiyurie ndamwitaga utaboriji ui ni njui ndumumenyete wega
wendo mweru wiragwo ri urugari muingi hau ni weigirire murigo wendo mweru wiragwo ri urugari muingi hau ni weigirire murigo nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kia biu nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana mutai waroi yokong uri wa fata yena katotiona na garo heni oi ona korono andikaga message na gutirio na imwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya na uria kugaga na gutirio na imwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya na uria kugaga nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kia biu nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana ikweta juga tutingionana nake no kuonana nake no akaiguru tugitirwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire tugitirwo mundu cira wake ni Ngai no nie nake ni tatuhoranire nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kia biu nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Danieli Monywa Dio Karabaza Kisonga baba All the way from Deya Lemuru Tago John Kembu Jackie Mwambo na kuona tena sana Nish Devi na kuona tena sana Ria Nivasha na kutheka muradhaka Saleshina kuona tena wafraje walo sogo na kuona Julia wadha ya dhaka vio nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kia biu Mwagi wake gosho wa Nyahururu na kuona tena sana Haka ni karibu karagenia muno getusokere hao Kanekega ukinyira mundu wa UX getiga guconoka twacemania nawe ucio mwenake ari wakwa kinogia no kimenyeti ni ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyeti ni ndari wa mbere ui ni ari na gikenda ni ndi wa 10 nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kia biu nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Gumanyithia uragia Citizen nduka turi na mundu gwitwo gaka gethe umuthi ndiramenyete kurathi nduka makio ni mwari gukorwo uri kona ni tondu Citizen nduka ni rakurehera indo cia gikiro kia igoro cia kwihokeka na radi na thogora wa ubashirirwo muhuko waku na kirana vatana gutuma shopping list yaku kugerera WhatsApp number ya 0710487487 nigetha ureherwo nginya gwaku tugaga Citizen nduka the home of discount Citizen nduka the home of discount tukiria mohoro tucokerere na nyina macaria turutangaja tugithomerwo ni Jeff Munga o nyina macaria urire macaria maito nikitia gucunga
Ngo cia ndĩreciria ũhoro wa mũgũnda. Aliganĩirwo studio nĩ acũngĩire. Kogũkĩrĩte tene atĩa. Maitũ. Kogĩkoma. Tũtarĩkĩtie tabarĩra. Akiri ciakwa irio mũgũnda. Maitũ kana ĩka ũguo ĩ. No ũguo ũkomete. Komuhani tuthomera mohoro. Ũguo ndũkaigwe wĩna wasiwasi. Tũgũkĩria. Ũguo ũkomete nĩ ũguo. Ndũkang'orote tuthomera mohoro. Ikomere, komera mama. Kidogo ini. Oi my. Kai. Tubiwe na minoga. Kandi depression. Tokemenya nikikira mugia. Makania gũcũngĩte. Ane nduthora mugia. Ethakera. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. ũhĩge Na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Nĩ thaa kenda cia mĩaraho, matemo ma mohoro. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga wakiri Njeri Maina nĩ orĩtie minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen arute ndũmĩrĩri ya gũtarĩria harĩ ũthuthuria wĩgiĩ tharĩko ya kanitha wa ACK Wĩtima mwena wothe ya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũkinyĩte. Njeri augĩte minista ũcio ndabatiĩ gũkorwo agĩteta atekũheana kĩhonia ona kana gũtarĩria makinya marĩa thirikari ĩratacũkĩria arĩa makoretwo magĩtabania tharĩko icio. Hamwe na ũguo nĩ orotete ateti amwe arĩa manyitaga thirikari mbaru, akiuga nĩo makoretwo makĩhũthĩra mbatoni cia nyanake gũthararia mĩcemanio ya mũng'ethanĩro. Aheanĩte ũhoro ũcio rũrĩrĩ Murkomen akoretwo akiuga mbatoni cia nyanake nĩ ciongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo ikĩrũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ ateti. I believe that it's very unfortunate. Even prior to Kitengela and Kakamega, we've seen the former deputy president attacked over 20 times. The Inspector General of Police has not done anything about it. The CS Interior 3 days ago had the audacity to tell the Kenyan people that, quote unquote, they are politicians who are organizing or stage managing these attacks. There's been previous incidents of maandamano even prior to the former deputy president being impeached. And we saw on videos, because we have seen a compiled report of police officers giving protection to goons. And if they're saying we have the goons, why not arrest them? No one has been arrested so far. They say we have tear gas. Where are we getting tear gas from? You know, it is illegal for a private citizen to have tear gas or to own or to even buy or to trade in it. And I dare Kipchumba Murkomen tomorrow to table the report on Wĩtima church attack. I dare him. Aikiria matura ma Kahata, Gacege, Kaiberi gũthiĩ ũguo nginya kĩbaũ-inĩ wodi-inĩ ya Gĩthobokoni mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya thutha wa waki wa barabara ya ũraihu wa kilomita 14 ĩrĩa nĩ ĩmwe ya barabara cia Mau Mau kũrugũrio mũthenya wa ira. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge Kũrũria augĩte barabara ĩyo nĩ kũhingũra matũra macio marĩa makũragio macani na njĩra nene hamwe na makorobia gatagatĩ ka irio ingĩ cia mĩgũnda. Mwandĩkitũ Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩyo. Nĩ mĩrurumo ya tũragita itũũra-inĩ rĩa Gacege wadi-inĩ ya Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo, mĩrurumo ĩrĩa yarahũrĩte mwĩhoko wa aikari thutha wa gũkorwo mathĩnĩkĩte nĩ bara kwa mĩaka mĩingĩ. Hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria akiuga atĩ nĩ gũkorwo ũrĩkĩte gũgĩkinyia mũico-inĩ wa mwaka ũyũ. Tũkĩte kũhingũra kwambĩrĩria kwa gwĩkĩrwo kwa rami gwa barabara ya kuma Kahata gũthiĩ Gacege gũthiĩ Kaibere yumĩrĩre Kanjungu, na aikari aya maikarĩte haha nĩ makenete mũno tondũ nĩ metereire bara ĩno ihinda inene mũno makĩria. Mena gĩkeno na nĩ maroria thirikari ya President William Ruto o ũrĩa retĩkĩrie gũtũhe mbeca atũrĩkangĩrie bara ĩno tũgĩthiĩ Christmas gũkũ guothe gũkorwo kwĩna rami. Kũrũria augĩte nĩ agwatĩtwo nĩ kĩeha kĩnene kuona nginyagia rĩu thukuru ithano nĩcio cirĩkĩtie kũhingwo Gatũndũ ya Rũgongo nĩ ũndũ wa wagi wa ciana, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ kĩonereria gĩa kũrĩ na thĩna. Kwĩna thĩna wa maĩ gũkũ na nĩ tũkwenda ũhoro wa maĩ tũrorerwo. Nĩ tũkwenda kũrikĩrio damu itũ ĩrĩa ĩkoragwo na haha mũtitũ githĩ tiguo, na tũheo mĩberethi mĩnene ya kũrehe maĩ nĩguo makorwo mena pressure nĩgetha mĩciĩ itũ yothe ĩkorwo ĩna maĩ. Mũmbunge wa Thika Taũni Alice Ng'ang'a akiuga atĩ matigũtigithĩria mbara ya njohi na ndawa cia kũrebia iria atumia maugĩte nĩ cikoretwo cirĩ thĩna mũnene mwena ũcio. Na
njohi kiriu nigetha uria mutumia uria iga ciana citu na atumia itu maikoro mari akenu ukiraga ati wona wathie muci ugakora ciana ciaku ni cianyuire njohi biu reke turwe na njohi uria wothe tukuhota na ndawa cia kurevia nigetha ciana citu nacio cikorwo cikiona wira. Muthikida mubunge wa Githunguri Gathoni wa Mucoba uria wiriga kuhunduka thirikari-ini ihinda ritari coho no uria urari mucemanio-ini ucio akiuga ati ni erahiire waki wa barabara uria urathie na mbere kwa ihinda riri gicigo-ini kia bunge ya Githunguri. William Ruto, tunakushukuru kwa kutuletea maendeleo. Chakula tumepata, barabara tumepata, na hiyo ingine ambayo hatujapata Kororia ataenda kufuata tuhakikisha tumeleta. Shesheni yaku ina Inoro FM kuma Gacege Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Guku gwito itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukorotwe munene muno na ni kuri cienderio cia iria ta hari na gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Yarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ukonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua no ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Korono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria. Namba nene ya Kenya ni monanĩtie nyota munene wa kugura shares cia kambuni ya maguta ya KPC. Kuringana na bengi ya Faida Investment, ndeto ĩno yonanĩtie mũingĩ mena bata munene wa kũigithia na honge cia thirikari. Thirikari ĩrutĩire kwendia gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa kambuni ĩyo nĩguo kũngania ciringi bilioni 1.3 kũrĩa share imwe ĩrendio ciringi 9. Maumĩrĩra ma ũgũri wa share icio ũrĩa wahingirwo tarĩki 24 mweri ũyũ makarutwo tarĩki 4 mweri wa 3 mwaka ũyũ. Thirikari ya bũrũri wa Uganda ĩragũrire gĩcunjĩ kĩa 20.5 harĩ igana kĩa share icio kuona gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana kĩa maguta marĩa mahũthagĩra mageragĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ya Kenya gũtigana na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa share cia kambuni ya KPC. Ngorono ya wonjoria. Gĩkundi kĩa memba ya bengi ya kĩmabũrũri ya IMF marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwarĩrĩria ihinda rĩa thirĩ wa ciringi bilioni 462 rĩrĩa rĩrathira mweri wena mwaka ũyũ. Ningĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yugĩte nĩ ĩrarĩkirie mĩario ya thirĩ wa ciringi bilioni 289 ĩkiuga mũbango ũcio mwerũ no nginya ũkinyanĩrie tabarĩra nene cia gũteithia mũingĩ. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ orĩtie mũbango ũyũ mwerũ ũkorwo ũgĩteithia wonjoria gũkũra bũrũri-inĩ. Ndeto ĩno roka rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ kũrĩha mathirĩ. Ngorono ya wonjoria. Maabitha a kũrangĩra mũtitũ wa Ngong'u nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ũikaro mwega na ũrĩa ũkũgacĩria wĩra wao kũrĩa mũbango ũyũ ũgũteithia maabitha ya gũtangĩkĩra maũndũ ma mĩtũkĩ ta mĩaki, ũcini wa makara na mawaganu mangĩ. Waki ũkinyanĩirio kũgerera ũnyitanĩri wa rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ na kĩũngano kĩa bengi ya INM na kĩrĩa kĩhũrĩte njeki ũkũria na ũthii wa na mbere mũtitũ-inĩ ũyũ. Ũyũ nĩ Dipina Shah, mũrũgamĩrĩri wa mĩbango bengi-inĩ ya INM. We have now fenced about
13.8 kilometers of the area. So the sanctuary block is now fully fenced. Decent living is important, both for the well-being of the rangers themselves, but also of the visitors who are coming, because when rangers feel that they're comfortable, that they are actually living in a safe space as well, then they're able to do their job better. Joyce Thuku murugamiri wa uthaitiri wa mititu ni athigatite kambuni ingi hari guthaitira mititu ndure ngigacirithia ntitemi yothe moke hamwe. With the help of I&M Foundation, we have been able to do 14 one-bedroom house. Those ones are not enough for the kind of security that we need here. So I would request other partners to come on board and assist in putting up other houses. Going through the 14.2 kilometers is one of the interventions of contributing to 15 billion tree planting strategy. Na mashimoto kuhaririirie kuma methene ito ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Wakati washindi watano wa grand prize ya milioni 1, $500,000 kwa mshindi, $500,000 kwa community project. Plus, kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag 2 za 500ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7-digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Mwenye mwiko ndio mpishi. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa haina maana ya kushika mwiko kama hautapika sembe wewe mwenyewe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Tanda undi tingerera renge onge kinya enda wito ne urekete agokwa ende na ruoro inge utugingo tugite yetukeri mokya ona kiuga ngane kianora irongo wa modoni na ndumo ajoki okai mweonere wonini urenjase oire tuoria ndarutire konyukarangatha ale moso neneinie konyonia matanuko wegethie ona tikunora no kwa inda niogwika tiuthe maina waya nyiraini wele aove nonginya twara gwito tetu anage mwendute wale wagakuo kamwe taithaguria nguku oire tu wanguo ndaihuwe na gitambaya inane moru gwe saitani watumite onoke Oliere kona kweli tuaga tene nienda gotumberia takinyiwa mothwa no matumbe na kanyama thamaki tagaga kuocio manerera mwiri waikaiti muiguru wegethie
ti kunora no kwa inda ndio gweka tiuthe Gige Wananse upcoming star wele aothe kwera maitro ate ni muiganaine ate nywele murio kino hario kire mbere ukirigwa ni muciaria njiara ni aguciarite niyo niera guthumbura niyo gwikate ucuke uranjirire we minji ndungicoka mboco-ini na ngoikare araya ni uranditi mikora uiruwa nderetara inyamba kindituragia no iruwa ritacokago oimbo ni oimbukagwo wegithie una ti kunora no kwa ihinda ni ugwika ati uthe Kabothe and Steve I love you my brother menyete nire aga uida wana ndiga ne murwaru ngeri ugathie kunywa na worio ni aciaria kukauga ndetwo njitike certificate yo hiki yo ni ndigaite Yedie nenda gwetekerio roigire wi mugima wamenyanire githuri kioete nguo iguru ukinjera nyingire bisimbu kunde onere kwire kabisa gakukena laikisigana wegethie una ti kunora no kwa ihinda ni ugwika ati uthe ni ukutha uthoria mwaura legend wele aothe Kati uthe Nogatukuwe no uthu Niogwe kati uthe Witotore ogwe totora Niogwe kati uthe Mwirie etaga nyoko Niogwe kati uthe Wakejata Yondera kavyo Nokamake Yengai Odwete mengi Ethie nenda gwetekerio raivire wi mugima ate mwere murio kino hario kire tene ukirigwo ni muciari aguciarania guciari thina ni moru we saitani watumite onoke agethie ona ti kunora okwa ihinda ni ugwika ati uthe Emiri Etawa Charles M. Njoroge ukipenda sana hadu hau mitabone Inoro FM dhake na dakika 18 thank you so much kuri wothe ratu mitabone ithaa riri ni ya ukumenya mundu itago nyina wa masharia kedo ta dakika 30 mumo ni okamire ringi tumia na kani atogia gutidai koma huko studio ndokira we tuaso kule ya tumia rika riri guku please hapana meno mukuru sasa tika kurehaga tumia akuru anajigirwo mukondo wa mombe muthie utiko ikarete studio nyambe goma kome tamakania tamakania ukomire muno kuma rira wigiri uko no gusuga kota na kwa mahwa wega ni mesiri thaisi tiko ithidi yakura thaisi ni mihango bure na ira ni mihango ya ihanda kamutire igwa na ndutha ni ihanda kawe murumie ni ndutha kana kamuri one hana kuhurwo baro uyu ndangihurana ndangihutiko one hana kuhura ndutha ni moto tutumia toto hana go uri ni fire adore moneka mari oru nio mako mariega wo hana guikarira muthuri waku asa ono ngimurora uromuona afia na bisa yake kirigwa kale na bisa yake uromuona afia yale thimu uyu yale thimu toma tugathiti twako ya no fara menyoria kurati atirere nyina maciriru twaritu serious hena kindu gitagwo hair growth in women niyo guo ni kugata kuria tumia makura njuithi
Itago beards. Okay. Nimekaga wega. Krakira kara. Ni kirio. Astringent. Acio ndigwĩciria nĩ makoo Kenya. Gũtirĩ gũkũ bũrũri ũyũ. No ngĩigua rĩ kũringana na ataaramu ũrĩa mataragĩria maiga atumia acio nĩ ega biũ. Nĩwanyita? Makoo marĩ ega biũ na makĩria moguo makoo marĩ ahoreri. We nĩ ũrĩ wona mũtumia ta ũcio? Tawe huti haha ũkĩre rĩu. Hakĩre rĩu. Ĩtagwo mono imbalance and hirsutism. Ati hutu. Hirsutism. So, eguo ũragegetwo. Tukarehe mũtumia ta ũcio ha next week. Tamaka nĩngĩenda kũmuona. Wone ki? Na nĩkĩo ndĩmwĩrire ndigathiĩ. Nĩgetha njikare haha ngamuona agĩũka. Wone kana nĩ mũhanaine? Tondũ rĩrĩ ndũĩ he maũndũ ũngĩigua ũrigwo atĩrĩ andũ acio no marĩ okuo no reke ngwĩre niĩ mũndũ tũhiana no nduĩke mũrata wake mũno angĩkorwo nĩ mũhoreri angĩkorwo ũguo nĩguo matuĩkĩte atĩ makorwo marĩ ahoreri Macing'ethe arauga ndutha arĩaga ngima theri wa macaria akarĩa na ngũkũ nĩ ũteca mũthuri waku wa macaria twarie wĩra rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndanyitĩte hihi nĩ hĩndĩ ndarĩkia kũmenya ngumo yakwa nĩ thiĩte na njĩra njũru mũno kũndũ kũnene nĩ ũteca mũthuri waku mũthuri ũcio mũtuku gũkĩra ũromuona kũhenia ikai ayo tikuga ati ndungimutesa ona hana uguo wa macaria twira wa katumuhurire thimu akiri ngũkũ yatuĩkire ũguo ithio na nyama cia mbũri itirĩ nyama cia thuri na cia tumia ngũkũ nĩ ya hihi ngũkũ gwatuĩkire mũthuri arĩa kĩ kagũrũ karĩa kahana ntia karĩa gakinyanga gagũkinyanga thĩ nĩyo nyama ya mũthuri ngũkũ-inĩ ate tini ndaigire nĩ ũgĩkũyũ ate nyama ya mũthuri ngũkũ-inĩ nĩ rĩkũ gaka gakinyaga gũkinya thĩ kagũtarĩ nyama nĩgetha gekinyĩra ũguo nginya nyũmba nĩ ũndũ wa kĩrĩa gwĩkinyĩra thĩinĩ wa gwĩka atĩa kũgitĩra mũciĩ mũtumia nĩ aheo ciero cia ngũkũ gĩthũri kĩayo nĩũranyita wĩna namba ya mũthuri waku tũhũre ndirĩ kĩna tũkonfa mũndũ enda kuona mũthuri wakwa oke mũciĩ na agerere kũrĩ niĩ nĩ tũngĩahũra thimũ tũmenye kana tũmwĩre if you're in trouble blink twice tondũ wamuona akorwo na hinya nĩ ũndũ wa kũrĩa kĩ mĩthirimo ya ngũkũ nĩ ũtecaga ũrĩa we atakiugĩte nĩ atecetwo ndũĩ thĩna wa mĩciĩ angĩthiĩ kũriboti kũna gwa cibũ ndũngĩthiĩ gũcukwo kwa cibũ nĩkuo nyendaga macira matwarwo thĩna nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ aigĩte we mwene rĩu hau nĩho mĩciĩ ĩthũkagĩra ũrona we mũthuri ena afia no ũkaiga nĩ mũtece atĩrĩrĩ ũthiaga kanitha kũ ndindagua ndeto ciaku ndandaga kwaria ũcio nĩona he kanitha keho tũthiaga ta mũria rĩngĩ one ũrĩa aroraga maitho ũthiaga kanitha kũ tainĩraga maitho keho mũhunjia anyitagwo atĩa no twende gũcera kũ tũsupport kanitha nĩmo tũthiaga Sunday kanitha different ĩtagwo apostle ndũĩ reke tuge ho we mũthuri mũtungu ĩho apostle nona atumia aya atumia a mũthemba ũyũ wa macaria wa mbere nĩ matecaga athuri ao wa kerĩ nĩ metuaga ega mũingĩ-inĩ nĩo mauigaga kwao nyũmba aya na mohaga gĩtambaya gĩkĩ ona gĩtambaya kĩu oe tondũ nginya na mathao na makũrũa gĩtambaya kĩu aca naiguo ng'anagwo nĩ andũ ũrĩa ndĩ mwega andũ arĩkũ aya mararehe thĩna gũkũ online acio tio acio nĩ agũtũma ũcio nĩ wa maritha atũmirie andũ ake moke manicambũriere maritha ũmenye wona weka ũguo nũranyita bado ndĩrĩona namba I have the numbers kaindutha nake atakiumagĩra nginya kambĩ kũrĩ athuri arĩa angĩ anjĩra ndekwenda gũthũkĩrio mũciĩ wake ndegũthiĩ kũhingĩrwo nĩwe ugaga niĩ ngorwo ndĩ mũno tondũ ithe ndikĩrĩ gũkũ ndakĩkiumĩte agathiĩ ũthia atereke ngũrie nĩ ũmenyaga nĩ ũrĩ walking style nĩ ũrĩ mũthiĩre waku nĩ ũmenyaga ũguo sasa nĩ handũ ndagitũkire ndĩ ndateng'eririo nĩ nguo thiĩte gwethera ciana na gũkũ camba kwa mũthũngũ maguo ĩgĩcomoka twaimĩte tene niĩ na wa Kĩnegeni na wa Ndorokathi nĩũranyita tũkiuma tene twaima tene rĩu twahenirio kwarĩ na mweri tũgĩciria nĩkĩ nĩ gũkĩu tũgĩikũrũkĩrĩra ngurumo ĩho ya mĩa we nguo yacomokire na gĩthaka-inĩ gĩtũteng'eri ihenya rĩrĩa ndatemire kuma mũthenya ũcio kũgũrũ gũtianacokana karĩ we wagũthũtukire kĩgũrũ we ũtakĩonete acio angĩ niĩ nĩ niĩ ndĩ bomu rĩu niĩ ũrona ona Kĩnegeni ũrĩa athiaga nĩ ta kũgaragara
Kai. Wageragania thiaga atia. Itakugaragara aragaraga. Wadoroka thi. Ucio thiaga kungĩrĩire. Harĩ mũndũ nguo yakinyĩrire. Asa ndia tũtire gũtũkinyĩra no nĩ twagĩcokire tũgĩthiĩ tũkĩingĩra gate-inĩ tũkĩrwo nĩkĩ nĩ mũthigari ũrĩa wa harĩa gate-inĩ atĩ mathaa ti makinyu o mũndũ na irebe rĩake tũgĩikarĩra irebe tũgĩeterera gũkie o hau ũguo rĩu mokĩra nĩguo mauge nĩ mũthitũkire nĩ rĩu twamenyire we ikwega akwĩra ũreri wĩ hinya ũreri wĩ hinya nĩ ũra maũndũ marĩa monire mũthenya ũcio. Maũndũ marĩa niĩ ngerera ciana ciakwa rĩ. Kai kogereire maũndũ maingĩ wa Macharia. Maũndũ maingĩ ũndũ ũngĩtũma nginya nĩndahorera. Ũndũ ũngĩtũma niĩ tegwo nĩ niĩ rĩu thaa ici njigue mami akĩaria ũguo ingĩcoka o M-Pesa-inĩ. Ũcio nĩ ũndũ batiĩ kũhutia ciana icio ciĩ harĩa irĩ. Rĩrĩa mwana mboekete ũguo rĩ handũ ha gũthaka ngĩmwe gathiĩ kwa M-Pesa akĩria namba yakwa. Korwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ũgereire. Na kaĩ ndutha ndacapotaga family-inĩ yaku. Sasa nĩ ageretie. Tige kũhutia ndutha. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ ageretie nĩ mũrĩmi wĩ gatũ. Arĩmaga kĩ? Kandi wa macimba. Aingĩra ũguo na mũgũnda tuge nĩ arĩmaga. Atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire ũkĩrera ciana ciaku wa Macharia? Rĩu nĩ maũndũ mau ma. Tokorwo hihi to ciana ciaku cingĩbio ona hena mũthikiri ũkũigua nĩ mũtumia ũcio nĩ agereire handũ. Nona? Rĩu rĩ ũkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ithũkũma. Nĩwanyita. Ũkorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrarĩra. Ũkorwo nĩ gũtũ. Nĩ ũrarĩra wa Macharia? We wĩigana ũguo? Niĩ marigũ mene me mũgũnda. Ũrathina nginya iniũrũ. Ana ũkamanga. Rĩu rĩ no ũrarĩra tondũ rĩrĩ ĩgĩgĩkwo hĩndĩ ũgũthiĩte gũtema irigũ mwene ho. Nĩ ndona nĩ ũkũrarĩra. Ũkageria kũmũcũthĩrĩria ũgona ikarĩte oro hau. Nenda kuma. Rĩu ũrĩa aratheka. Rĩu nĩ mũndũ nĩ araragĩra na njĩra ta ĩyo. Kũrarĩra mawĩra maritũ. Ndutha ndarĩ akũhũra. Nasa. Maita maya orora kwa nduthari. Ũraga nĩ kĩna ndarĩ akũhũra. Nĩ tondũ rĩrĩa hĩndĩ gĩkinyaga ũkona ndũrĩ na kĩng'otore. Nĩ wanyita ũgakinya handũ ũkona ĩhĩ anga gũkũ ti kuo kwarĩ kuo we. Nĩ ndoragire. Nĩ kwa hena mũndũ wa njanjetie Macharia rĩtwa maita 10. Ndathiĩ ngamũtua baba ngacoka ngamũtua gũkũ ndathiĩ ngamũtua baba atũraga okuo. Baba anyuga wathia. Baba anyuga wathia. Baba itwĩtagwo Kaniaru. Na koguo rĩ ũmwĩtaga Macharia. Na Kaniaru. Na Kaniaru kũkũringana mwena ũrĩkũ rĩ? Wathiĩ kwanyu. Agĩgweta nyina wa Kaniaru. Nĩ ndathiaga ngĩcokaga. Wacoka mwena ũngĩ nyina wa Macharia. Gwatuĩka werĩ. Ndutha arĩmaga marigũ. Wĩra wa Macharia waku nĩ kũmatua nayo ũgathiĩ ũkendia. Nĩ ndoĩ kũmbange-ini. Tamaka ndoĩ kwendia mũthuri ũcio irigũ ricuhũrũrũkĩte rĩgakinya gũkũ igua aigana na ciringi 30. Wathie mbeca tũraga kũ? Rĩu tũtikĩrĩkanagĩra tũthiĩ gathiĩ ngamũria atĩrĩrĩ ndũtha wakwa marigũ maya ũrona mangiuma mbeca cigana akaigarĩra nĩ kĩbaũ rĩu ngakĩmwĩra koguo rĩu niĩ nyendie ngũrehere kĩbaũ kĩrĩkũ hau kũu nĩ gũkĩiya mũndũ. Aca nĩ maũtikũiya. Ewe mũtumia very bright. Mũtumia ũyũ nĩ mũũgĩ. Wa Macharia hĩndĩ gĩthomo kĩarĩ bata wakinyire kĩ? Gĩthomo gĩaku ta tũhe ũhoro wa kahistory ga gĩthomo gĩaku kidogo. Gĩthomo gĩakwa rĩu gĩakwa reke tuge nĩ ndakinyire form 4. Koguo nĩ waria Gĩthũngũ. Thukuru ũrĩkũ? Ndangĩririkana nĩ tene. Wetagwo atĩa Gĩtuamba. Koguo no warie Gĩthũngũ kidogo kanini tu nyina wa Macharia. Initially no gerie. Tugerie kidogo. Yeah? Yes. Oh Macharia, how are you doing? Reke ngwĩre. It is almost fine. You know someone who is called Ngaruya? You know Ngaruya? Ngaruya? Yes. Okay, fine. Okay. What does he do? I think he's president of Uganda. No. No. He's vying for Subukia. Oh. Narugama Subukia, Ngaruya Junior. Okay. Oh, of the Kegoso. I know. I know him. The one who kuikarira gite kugwa. Yes. Ekani umenya maundu maingi atia. Nĩ menyaga. Uti tugatheti tu tuheanagwo njĩra-inĩ gũtirĩ hĩndĩ tũhĩtũkaga. Ngaruya gatheti-inĩ. So I want to give you an opportunity to speak to your husband. Maybe 2 or 3 minutes. Okay.
Daughter. English only. English. Daughter, my avocado. I want to tell you that since I came to your life 1975, I have been a very, very, very loyal wife. Please understand me sometimes when I want more money. It is not me, it is my needs. I don't go saloon, but I need kiama. So please, erewa tu. And I love you. And I almost love you. Guku gwito itura ria Darugu thina wa thitima ni thina ukoretwo wi munene muno na ni kuri cienderio cia iria tare hena gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgie urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi tarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo ukonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Muga wa Waithĩra Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua nũ ũngĩgĩtũteithia nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu taũni Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Netuva wa mathako. Right, bamba mwana mitezo tuigira iharo-ini na the Super Lady mugure wa Karuiru. Kiharo kia Ruring'u thiini wa kaunti ya Nyeri ni kirikite kunengeranwo kuri kambuni iria iraka kiharo gia Talanta Sport City guku mucii munene wa Nairobi. Mubuge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge niwe wanirire o hindi ya guthurima mwako wa kiharo kiu kiria kiratanywo kurika gugikinya mweri wa November mwaka uyu turi 2026. Theuri wa Bogo ari na riboti ino kuma Rware. Waki wa kiharo kia Ruring'u kaunti-ini ya Nyeri ni woete mwerekera ungiri thutha wa thirikari nene kunengera kambuni iria irakire kiharo gia Talanta kaunti-ini ya Nairobi kandarathi ino gukirikia thutha wa kurora uhoro wa mbeca no ria ikuhuthika ri na ujuzi wa gwaka stadium kambuni iria iraka yakite kiwanja kiria kiretwo Talanta Hera ni ranengerirwo kiwanja kia Ruring'u na koguo iyo ni ucio niwe main contractor aretwo China Roads and Bridge Construction Company. Mubunge wa gicukio ubunge kia Nyeri Town Duncan Maina Mathenge niwe uheanite uhoro uyu akiuga waki uyu utanyitwo gutirihwo gwikinyeria mweri wa 11 mwaka uyu by November. So twetereire kurikia mwaka uyu wa mahiga na thimiti gukikinya mweri wa 10 nomwe koguo mweri wa December kiria tugakorwo tugika ni kuhanda nyeki ya kiharo giki. Mubunge uyu akiuga kiumia giukite ni akandikira ruhonge rwa kuhurana na ungumania bururi-ini EACC marua itemi-ini ria guthuthuria aria maugumirie kigina kiria kiagaitwo waki-ini uyu hindi ya thirikari ya president wa kana wa bururi uyu Uhuru Kenyatta. Wiki ino ingi turoka ninganengera manyumba mohoro marua maria ngakorwo nyandikiire EACC Ethics and Anti-Corruption Commission DCI na Asset Recovery Authority ngemoria atiriri mbeca ici milioni 370 ri maria Ababu na Mwamba okire akicunga bunge nimo mahuthikite Ruring'u ri na nituonaga itiahuthikire Ruring'u ri magite maraga gukinyira niki nigetha mbeca icio icoke gikabu-ini kia muingi. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga oritie president gutigirira mwako wa kiharo giki ni warika mwaka uyu. Your Excellency, ukitapokutana na rais mwambie gavana alisema hivi tarehe 12
Jamhuri Day tunataka kufanyia Rorengo ikiwa imeisha. Mwaka wa kiaro giki ukoretwo wikururitie kuma marugorio ni president wa kana Uhuru Kenyatta miaka 8 mihituku. Tufa mathako kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Na kuma kaunti-inĩ ya Nyeri tuigire kaunti ya kũrĩa mwena wa Tharaka Nithi kũrĩa aikari mwena ũyũ marahoya thirikari iyo kũnyitĩrĩra iheo cia athaki na mĩthako mwena ũcio ũndũ ũmwe na endia a wendi mwega kuona mathako nĩ ũteithio mũnene harĩ mbeũ njĩthĩ gwakinya nĩ gũkũria na gũtigana kana gũteithia mbeũ njĩthĩ gũtigana na mĩtugo na mĩgendere mĩũru. Maranĩirie na mwandĩki witũ Monica Nyaga. Ekari Tharaka nĩ matarĩrĩtie bata wa mbeũ mbithi kũgwatĩrĩrwo mĩena-inĩ ya mĩthako kũrĩa makuuga na njĩra ĩno mbeũ mbithi engĩ makaepukana na maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia. Tugo support youth batuike support ni michezo ni nonto gento kya mbere muno uku gwetu rĩa tukona youth bage support wa grassroots football youth baraba batiko thikurutha manto mara mathuku batiko thikunywa nchovi matha monde rukire bakaroka mazoezi ogoro bakathi mazoezi koguo ni kubatetheria muno na gukuria talanta ni nya hata kiafya ni kubateithia afya ya mĩĩrĩ yao nonto nthaka ino rĩo na nthaka ire ikuthi kucheza mubira ire kucheza rugby ire kucheza basketball ye support hawa ikapewa support mashirika mbalimbali ukoona igateithia mugongo kitalanta kiafya kinyake madhugani baka support wewe nini tone example imbinginya hapa kuma na bakecheza KPL kumanisha baka thi baka support boyaga tajabu kuthikona tendo gutwe na chedi wetu kucheza na Charlton tajabu muno kuona achedi wetu bakumenya gukugwetu Tharaka bakithiaga kucheza na unde kuruchanja ba support yetu makiria mauritie thirikari support youth kimesetho ina benefit nyingi muno nontoke therwa ria youth ba ciuthurania mona bagita kimesetho nukuthura baba ingi bakomba kuthwa be fight drug and substance abuse bakuthwa bakia avoid miandarati na drug cia ndawa cia kulevya bakuthwa be engaged kintu kingi bakuthwa be keep their body fit ibakomba in health wise ibakuthwa bakithira be na healthy na bakiomba kuthithia manto jaria zotetheria mwiri kwa utu kwamba thirikari ikenderea kutetheria sethi both ki michethe ndwiro michethe mubira michethe njara yonthe ikomba kutha itetheria mwana yuthi ikomba igitetheria na bonde baraba nthiguruni ya Kenya komba kutha bakigrow. Ngiripotera methani ya mithako Chukegamba Ng'ombe Mbita Monica Nyaga. Na muthia irabu 12 cia muthako wa ikabu iri thiini wa ligi ya basketball ya gitaru kia Africa Bar ni ifangitwo ri igukorwo ikigaragara kwambiriria mweri ukite bururi-ini wa South Africa. Nairobi City Thunder niyo iranyitira bururi itemi bitika-ini ici guku bitika yake ya mbere magicemania na JCA Kings kuma bururi-ini wa Cote d'Ivoire. Ageni thiini wa ligi ino ari hamwe na Dar City ya Tanzania, Club Africain ya Tunisia, Johannesburg Giants ya South Africa na Marktowns Flyers a bururi wa Nigeria. Ngucanio cia mbere ni Jumaa ya tariki 27 mweri wa 3 mwaka uyu kiharo-ini kia Sunbet Arena mucini wa Pretoria bururi-ini wa South Africa. Bamba mwana michezo ugu nigo iharo-ini gutarie Jeta the Super League mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Yes, ndiye Jeta Peter Ishura ndiye de shabiki munene wa Arsenal na game yetigarite ithuĩ kĩrĩa tũratanya nĩ kũhũra kuona timu ĩrĩa ithuĩ tũtigĩte na point 5 tiguo ate andũ mangĩtuona tũikarĩte mĩaka makĩria ya mĩaka 20 tũronagĩte gĩkombe kĩa IPL gĩkĩ nĩ ithuĩ tũrakua season ĩno. Shabiki Sport, hatari shabiki game haibambi. Netuva wa mathako na Inooro FM. Guku gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo mũnene mũno na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test nĩ makoneka harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni.
Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangi. Tarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũi-inĩ. Nĩtwarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM endo waku kairitu nĩũkũnyumania ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete maina tu nũkũnjuĩra gaka Yoya ciro na ndũkarege ona twacemania nĩũkaheka hagi na kwahoteka wĩtĩkĩre kisi mwe na kwahoteka wĩtĩkĩre kisi mwe ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Flex Communication Gĩthĩria ndũhethi mũndũ mũhũrĩre wenda waku wanatũma eniete ndi akĩenda gũkanga mwĩra ndirĩ ikuhĩ tũgacemania nake tũgĩthiĩ thoko ndagaconoka mũno buĩria Ngai nama ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Johnny wa Precious Gadgets Kitengela ndagũtũmanio gũkinya ũndehere gaka Netie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency ndabangĩte ngagũtwara Mombasa ndabangĩte nĩtũgathiĩ nawe feri ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Mamboe ndũthaithire gaka ndoiga ndĩarie ngoro tanatumuka tondũ ndĩraigua mwĩrĩ wakwa ũgĩakana wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania wendo waku kairĩtu nĩũkũnyumania ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete ciro ndũkanjĩkanie ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete
etagwo kamwana wa Jenny, brand new song retagwo Shiro, nduka jekania aratukinyiria wega tha kenda ina ndagika 45 na togwo wika guku ni kwa Inoro FM ni muciĩ wa Tiginotana muthenya wa Thursday tuko tukirira uhoro wigi iheo mwanya na muthenya wa muthi of course twina mutumia wendetwo ni andu aingi muno makiria wetagwo nyina wa Macharia na ndona andu aitura riake ni marehete thina muno makirira no tugukorwo tukirira maundu macio ae thini wa ndeke stigarite nini muno makiria, but in the meantime mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. wanacihanda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 14. Jeff Mongala wa ithira nĩ egũka na mohoro na njĩra ndaya na gatagatĩ ka marĩa arakũharĩrĩria nĩ atĩ mĩhang'o ya wĩikio wa kura no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte kũrĩ ithurano nini iratabanio. Gavana Sakaja gũtetera ũiguano wake na thirikari nene, maseneta makiuga ũiguano ũcio ndwarũmĩrĩire watho. Na thirikari kũrio ĩtarĩria harĩa ũthuthuria wĩgiĩ tharĩko ya kanitha wa ACK wĩtima ũkinyĩte. Mothe mohoro ni maronekana very serious. Wanacihanda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 13. Jeff Mugai ithira nĩ egũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Rada kugaru Fidelis matikoragwo na mohoro serious. Ũragatĩria tu Jeff. Rĩu mohoro macio nĩ serious. Macio nĩ marĩa atumia ta nyina Macharia mendaga gũthikĩria gĩcagi. Ũyũ akomire tamakanyina Macharia gũkũ akomire. Korona ta kĩgaragaro. Ndũmenyekaga ũgĩũka. Waku nĩ wagaragara biũ. Ũyũ nĩ kĩgaragaro ta amuthira wa Kinegeni. Mũndũ raigua tũngĩherera mĩtambo-inĩ wa itũra rĩa kwanyu. Tũtige ndagĩka 2 icio. Ũmũherere nĩgetha at least ũkĩone gwa kũinũka. Itũra rĩa gwitũ. One kwa kũinũka. No age kwa kũinũka ũyũ. Kata kũĩ wega ũyũ. Tũkĩte ndikũinũka itũra na to magĩkorwo me mohoro macio rĩu mũraiga. Okay, gũtirĩ mũndũ wothe ingĩkorwo hĩtĩirie itũra rĩa Kĩhiũ mwĩrĩ. Nĩ ũranyita? No ndenjete kũmwĩra atĩ niĩ no niĩ hana na gatirĩ handũ ngũcenjia. Ũguo nĩguo ndamwĩra. Ana wandutha. Ana wandutha ndaracenjia. Ni vile vile. Mũndũ erute gũikara na niĩ. Kana thame nĩwe mũkũ. Kana thame nĩwe mũhũthũ. Na we kwandutha ndũkauma. Kwandutha ndũkauma? Kũu aca, kũu ndingiuma. Ona kamũndũ aimaga gwake. O rĩrĩa akũrire. Nĩ atĩa we nawe. Wenda gũthondeka. Nĩkuo kwenjerwo mbuĩ. Ici ciake icirenjo. Cigoka nginya gũkũ kĩrĩa. Mbutu-inĩ. Kũu ndiraima. Ona nĩ gwatuĩkire gwakwa rĩu. Ndutha no umire. Kũu rĩu kwa hana. Mũtũranaga tena mathainĩ Ũcio ndarĩ ho. Nyendete. Ahurũkire nĩkĩ? Ndarĩ na mwĩrĩ mwega ona ngĩũka nĩ ahayaga mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndokire nĩ anyitĩrĩire mũno mũtumia ũcio. Mwathani amũhurũkie. Wĩna matu wa mwĩrĩ stress? Aca, reke ngwĩre tigaga kũiguaga maũndũ na hau ũguo. Ũhoro wakwa nĩ ngumo yakwa njaga nĩ nginyu kũrĩ andũ arĩa marabatarania. Haya, father-in-law. Father-in-law. Ũcio eho. Mũtwaranaga atĩa nake? Ona thaa icio na ngiuma ingire ndatwara mũkimo mataha macio matatũ na kĩondo. Arũmarume wega kũmũrora mũthuri ũcio. Nĩ mũrĩ maikania tugo. Ndaujuria cia father-in-law. Ũyũ atware father-in-law irio. Wa Macharia ndũngĩtwara father-in-law atandangĩgeria gũciria. Onaga ũrĩa ang'aũrire mũtumia wake rĩ. Gacĩra no kau. Father-in-law akona ũguo nake. Gũtwarĩrwo enda gũtĩ atĩ. Macharia angĩmũtwarĩra irio. Ona father-in-law agĩtwarĩrwo ndangĩciria ũrĩa kũngĩthiĩ atĩa. Gũkĩirwo ndawa, gũkĩirwo mbaki. Father-in-law nĩoĩ kĩrĩa kĩoragire mũtumia wake. Kĩrĩa compound-inĩ ya mũciĩ. Ndangĩtĩkĩra ona kũngĩthiĩ atĩa. No ũkĩrĩ mũgaire mũgũnda mũrĩa magaire mũgũnda. Ndegaire mũgũnda rĩu koguo ndigiagĩte handũ ngũrĩma
kwigaira na ningihete ithe wa Macharia hanini areme atiriri mamu reke tuthi kahora ni kuhika wahika guko ni kwene mugunda wa ukora wegaira asa niwe ni worakira he ikinya orakira ni kuhika ndahika ni uranyita twathiathia ndaheo madaraka mathini wa tha ciakwa ndona atirire ke ngaira muthuri oke nikani onage haria kuhanda ki marigo meri riu ni ndakimuheire handu na hau githaka-ini hanini taketabe tsokere haria waheo madaraka ri watige gutuika kwa ndutha ni gwatuika kwa hana watuika kure ni kwa hana kurota kure ni kwa hana kure ni kwa hana na gutikinya gworo uguo mundu atari na appointment Macharia waku ni hikanitie asa na ndenda kumwirira ha mitambo-ini Macharia ni hindi nginyu hindi ni nginyu ni uranyita utue hana witu ithe wa hana we kuringana na uria wionaga ri niona ka kwi mundu ungitikira kuhika muci ucio igwe magi kwa makenete ma kwi mundu ungi wa Macharia tuke mathainlu oruto nie kireke ngwire haria tungiorania na mundu ni atiriri uke mbeca iria ndumagirwo ni Macharia ciage guka riu hindi no ndarurange mundu ta ikonia Macharia atiriri we wahika ri watuikire gwaku no ukauga ukigarura thirikari na ugitwo kwa hana uyu kuhika ri uraigua uru akingira hau no igua andu magoka makaiga ehi mathainu rona wewe muki ni ndokire ngiguciarira muthuri na ngigia miri we nduri na miri koguo no nguhurure tha cio atiri nikio wahururire mathainu rutene acio ni mathina make makimwiri ni haya muno mutumia ucio ena kihuti ugogo Macharia wote ni orote ni wethe mutumia atiri guti mundu ngitikira ona ndigitikia nie Joy kana Nairobi nie Joy ndigitikia kuhika kwa no reke ngwire tondu raigua tari itheruma maingi agutumirwo mbeca iria ndumagirwo ni Macharia muico wa mweri njoke ngore mundu gwake akiganira karima kariera kau ni kariku ngimuthinikiriria hau kau ni kariku hari oguo kamwanya-ini karia kambia kau ni ugereire maundu maingi muno kire urire mwana urire akinya akugurire nyama gutuike riu ningi ni watigwo githeri-ini he mundu oka gwithecerera wagituo wagiciarwo hana ningi muturire-ini wake abi muturire-ini wake gutingithii uguo kwi ni kuicirwo we ukurire wa Macharia ngukura na nyama na mbeca muhuko atiri wa Macharia nona haria wagereire mathainiro au no urenda kugerererio in the next 1 or 2 years mathani ndangitikira koguo ni wagereire mutumia ucio mutumia ucio ndari handu nora mothani niki atangitikira mothani ndangitikira here tondu ni oi uria wira uria ndutite ngirera ciana ici ciakwa twi haha mathainiro uria watiritire mathainiro ri wamwikirire kiirio-ini iguru ni kwiri Ngai wohanagira kiraga waya ni gatumia koru kana thimiti zoro-ini watuika 70 by 7 ningiakinyitio na 60 oguo ndimuohere mothe koguo ni mani wa atiagitio tundu oguo no we tio wari the main course ni tundu twa kimucii president wa tumia kigeithia tumia kwa nyumba riu gwatuikaga ndamuaire haha kireru-ini ngimung'aurania riu na ni mau nie gutiri mundu woire video iyo ito no gutiari na thimu icio gutiari na thimu riu ringi kiuria ati ni wa Macharia no nyende hike gwaku uguo nuona ndi mwega ingiguthigitha we ngiguthigitha oma ni ndiramenya no wathoma ngoro yakwa na ndumeni tuguthia ukumiriirie uguo wathoma ona ndi mwega muno ugithiaga urungereirie uguo Ai mwathani ateithie ma tondu muthenya tocio ngikinyania ona no ndire njiguite riu no thigithwo ni mundu aria kuri tingiuma ritho rire tingiitika eithia atumia kwanyu gicagia turingi thabarira wa Macharia no ngikienda no ukire andu mangikuona kuu kana namba yaku ya thimu hiya gikorwo you are very much okay but kuheana kuri ungikuonekana the better riu no nyende muno makiria kugeithia maitu witu nyina wa Njeri wa Kiiru wikuria kihumbu-ini geithike muno tukihingurie maitho ndi kuigua wega ndagweta mutumia ucio ni wira uria arutite ukora tuthire mutumia ucio ngienda kugeithia ni nyina wa Macharia ekuria muguga na Macharia thengio muno ni kunyitirira kiheo giki na gukiruguria niwe wakiruguririe ohori geithie bari yothe ya Kiiru ndigika wega na geithie wa kinegeni muno etagwo Lewis kiguru ekuria kihumbu-ini acio ni andu aria maana muno muturire-ini wakwa andu acio angi othe ni amana na ndikariganirwo tondu no hitie muno
nä mwene kå geithia kairä tu gakwa gegwätwo Giana. Wow. Hey. Cheki ine gicimairo ima nä kå igua wega nä ma må ndå renda arehe indoro tene rä u rä niä njä tagwo akiwe mwasi njä tagwo wa macaria kana akiwe mwasi mothe no makwa TikTok na Facebook na YouTube. Thank you so much. Tukwendete muno wa macaria na gå kwa inoro. Thank you so much na twagwä ta rä ngä nä tå rehoka no goka rä ngä goka na nä thengio må no nä kå he kamweke kau ndå gä tå geithanirie kå rä a kä hiå mwä rä kå rä a andå othe akä hiå mwä rä andå othe akä humbu-inä må thikä rä ria inoro na må menya nä tå mwendete twä mwena å yå rä u niä ndikwamba gå coka na kå u nä ngå ikara gå thengio tå nayo twende basi nyumbani. Thank you so much Radha Makiba mitambo-inĩ nĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira watongoretio nĩ mũndũ wĩtwo Rachel Jenga kĩrĩ mwena wa Baghdad. Asante sana Dan Wandi wa kũrĩa Shamata Wadati Bedu na mũndũ wĩtwo John Bintu mũgethĩrie Kanyarĩ mũno. Asante sana cemani na mũthenya wa rũciũ kĩrĩ Friday njĩtagwo Joy wa Macharia tawa ngari wa nyina wa Macharia. Bye bye. Penda sana. Athuri mundu akiobana ni uge muno iguo nyingĩ cionekete na no ubani mwari uyu riria tukwaria tharera ngoro no nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego no nyende gũtũra thĩ no ĩndĩ na magego ndĩreona igero kũngũ tũthiĩte rũirũ kĩambo thĩ witũ akunyĩte tũkone mũka kathano matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo mwari wanja kimakepa gĩthiĩ college akĩiywo cukuru bici harĩa tirumu ngĩmũkora kĩgirĩka ngĩkĩmũmenya raia kiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo raia kiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia okire arorete ta igi reke tũrĩmwo okire arorete ta igi reke tũrĩmwo ndiũĩ nĩ ũragio rĩkũ ũyũ niĩ ndarogirwo ire ngai amokawe na ĩno kũbitinwo keratie gũkua baibũ mariganĩrwo makoiga hitie na ũthomie kwenda kũrĩmwo makoiga hitie na ũthomie kwenda kũrĩmwo ũkĩgethwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke niĩ ndaneterwo magambo ĩkoithio ndoi njĩtĩirwo gũtĩ nĩ njoki rwa icerota kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragianĩri Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩmekĩtwo test nĩ makoneka harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu
wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũi-inĩ. Nĩtwarĩkia cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inooro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inooro FM. Haya, weka kaende. Inooro hwaĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ũikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa ithurano nini iratabanio. Gavana Sakaja gũtetera ũiguano wake na thirikari nene, maseneta makiuga ũiguano ũcio ndwarũmĩrĩire watho, na thirikari nĩ ũrĩtie tarĩrie harĩa ũthuthuria wĩgiĩ tharĩko ya kanitha wa ACK Wĩtima ũkinyĩte. Kipchumba Murkomen tomorrow to table the report on Wĩtima church attack. Kwa sasa tumetuma tume yetu ambayo ni kamati yetu ikafanye uchunguzi ije itupe ripoti. Please, it is possible to govern this country in accordance with the law. Let us not have this policy of the end justifying the means. Tukwenda uhoro wa mai turorerwo. Tukwenda kurikirio damu itu ire kuragwo na haha mutito na tuheo miferethi minene ya kurehe mai niguo makorwo mena pressure. We want to put on notice wale ambayo walijidanganya wakasema wamenunua plot, tunawaambia mlinunua hewa. Jeff Muga wa Waithĩra. Amukira ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Mĩhang'o ya ũikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte kũrĩa ithurano nini irokire gũtabanio, ona gũtuĩka no namba nini tu ya aikia a kura mareyumĩria. Na mwena wa Marava, abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire ithurano icio Salim Abdalla augĩte gĩcunjĩ kĩa 39.6 harĩ igana kĩa aikia a kura nĩ mekũrĩkĩtie kũnyita itemi rĩao gũgĩkinya mathaa-inĩ ma mĩaraho. Nakuo wodi-inĩ cia Mũminji na Evurore mwena wa mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, mĩhang'o ya ũikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere na gũtuĩka no andũ anini mareyumĩria kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩyo. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ ateteire ũiguano ũrĩa merĩga gwĩkanĩrĩra kĩrore na thirikari nene na muoroto wa kũgacĩrithia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ thirikari cia matũra, Sakaja augĩte ũiguano ũcio nĩguo njĩra ya momwe ya kũgacĩrithia ũheani wa motungata gũkũ Nairobi, kuona kũrĩ na kĩgĩna thirikari nene ĩranĩire kũruta nĩguo gũkinyanĩria muoroto ũcio. Gavana ũcio augĩte maya gũkorwo matiarũmĩrĩire watho ũrĩa kwagĩrĩire magĩkinyanĩria ũiguano ũcio, mũno makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkuruhania mũingĩ, akiuga rĩu nĩ marakuruhania mũingĩ ũkinyanĩria-inĩ wa mogarũrũku marĩa matanyĩtwo. Tomorrow I will do it again because I believe it is the only way. I've looked at what the city requires as a steward of this city because it's a mandate from the people. This is the route I have seen that I would stand for anywhere and I would defend anywhere. Currently there is a court process, I think the hearing is sometime in March, etc. I am willing to go on the dock myself to defend why I have seen this as an opportunity for my city because questions will be asked and I have to account for that. Ona kũhana ũguo, seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna hamwe na amemba angĩ a kamĩtĩ ĩyo nĩ mahinyĩrĩirie Sakaja ateanĩrie ũiguano ũcio nĩguo gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo. Maseneta acio maugĩte kũrĩ na ũhotekeku igoti nĩ rĩkũrũgamia ũiguano ũcio nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩrwo kwa watho, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhotomia gũkinyanĩra kwa kĩoneki kĩu. Please shelve this thing and let us start afresh. Tell the president now that we know he has 80 billion for us. Let him send it through the appropriations in the National Assembly. Let it come through the county government's additional allocation. Just the way we send money for KIPES and for construction of the county headquarters, and not a treasury that is supposed to fight and serve all levels of that. But please, it is possible to govern this country
in accordance with the law. Let us not have this policy of the end justifying the means. That is the reason why the constitution exists. It's not a stumbling block. Nyongerera ya mishara kuri thigari cia njera ikireka ria gatatu igakinyanirio tariki 1 mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu. Uhoro uyu uheanitwo ni President William Ruto hindi igongona ria makurutu a njera mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu. Na Ruto ugite thirikari ndiracoka na thutha hari gukinyaniria mendekithia ma kamiti iria yatongoragio ni mucirithania munene Mũhuru Kuwira David Maraga. Makurutu 862 nio maingirite utungata-ini thutha wa kurikia mathomo mao ma mieri 9. The government is fully committed to supporting you and providing the necessary resources to strengthen welfare, uplift morale, and enhance the professionalism of all our disciplined services. I therefore take particular pride in the implementation of salary increments for officers of Kenya Prison Service with the recommendation of the Maraga Task Force report. Following the implementation of Phase 1 and Phase 2 of the salary review, the entry pay for a prison constable has risen by 36%, while the maximum point of salary scale has grown by 24%. Phase 3 of the salary review will take effect on the 1st of July this year. This is clear evidence of the government's sustained resolve to ensure that welfare and motivation of our correctional services is upheld. Hamwe na uguo president ni athanire ohwo othe njera-ini ciothe cia guku bururi-ini matigiriro ni mandikithio mubango-ini wa urigitani wa SHA. The registration under SHA is a priority and stands at all prisoners now have been registered 56%. It is my instruction that every prisoner must be enlisted in SHA so that whenever they get sick, they must receive as good medical attention as all of us. The establishment of the Wanini Kireri Magereza Level 4 Hospital at the prison's staff training college here is a decisive step in making sure that we access healthcare. The facility will serve our officers and the surrounding community here in Ruiru, and it has now been officially handed over and its operationalization is underway. Mubunge mutumia wa kaunti ya Kirinyaga wa Kirinjeri Maina ni oritie minister wa ugitiri wa bururi Kipchumba Murkomen arute ndumiriri ya gutariria hari uthuthuria wigie thariko ya kanitha wa ACK Witima mwana wotha ya kaunti ya Nyeri ukinyite. Njeri ugite minister ucio ndabati gukorwo agiteta atekuheana kihonia ona kana gutariria makinya maria thirikari iratacukiria aria makoretwo magitabania thariko icio. Hamwe na uguo no orotete ateti amwe aria manyitaga thirikari mbaru akiuga nio makoretwo makihuthira batoni cia nyanake guthararia mishamanio ya mung'ethaniro. Na heanite uhoro ucio ruriri Murkomen akoretwo akiuga batoni cia nyanake ni ciongererekete na njira nene guku bururi-ini thutha wa gukorwo ikirugamirwo kimbeca ni ateti. Believe that it's very unfortunate. Even prior to Kitengela and Kakamega, we've seen the former deputy president attacked over 20 times. The Inspector General of Police has not done anything about it. The CS Interior 3 days ago had the audacity to tell the Kenyan people that, quote unquote, they are politicians who are organizing or stage managing these attacks. There's been previous incidents of maandamano even prior to the former deputy president being impeached. And we saw on videos, because we have seen a compiled report of police officers giving protection to goons. And if they're saying we have the goons, why not arrest them? No one has been arrested so far. They say we have tear gas. Where are we getting tear gas from? You know, it is illegal for a private citizen to have tear gas or to own or to even buy or to trade in it. And I dare Kipchumba Murkomen tomorrow to table the report on Witima church attack. I dare him. Gucanio ni tumukite gatagati ka mubunge wa Rang'ata Felix Odiwuor kana Jarango na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna iguru rigie kihitahitano gia gituruo kia useneta guku Nairobi hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite. Na gucanio ni kigeranio kuri Sifuna uria ni mwandiki munene mubanire wa kiama kia ODM. Andu aingi magieterera kuona kana kuringana na uge wa kiuteti uria ari naguo ihinda-ini riri ni akahotana gituruo kiu atari na tigiti wa kiama kia ODM.
mwarikitu Mathenge wa Gatia ni aramurika ndeto iyo. Nditimurano gatagati ka seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mũmbunge wa Lang'ata Jalango nĩ ũgucĩrĩirie mawoni ngũrani makĩria nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũmbunge wa Lang'ata Jalango ũrĩa wacagũrirwo na tigiti wa kĩama kĩa ODM arĩ ũmwe wa arĩa matindĩkĩrĩirie kweherio kwa Edwin Sifuna ta secretary wa ODM akĩendekithia ũtongoria ũcenjio. Oho nditimũrano-inĩ ĩno Jalango nĩ atangathĩte kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa seneta wa kaunti ya Nairobi. Sifuna as SG, ODM, has done a perfect job. But for the people of Nairobi, Sifuna is a letdown. Tell me, Nairobi itself, okay? First person on the oversight. Nimesema kuwa naenda kuwa senator. Sikia kitu nimesema, si ati natamani kukua. Nimesema naenda kukuwa senator. Oho Edwin Sifuna nĩerĩte Jalango kwĩhũga na gũthikĩrĩria maheni. Akĩrwo atĩ nĩagĩrĩire kũhũranĩra gĩturwa kĩu kĩa ũseneta. Akiuga ti raithi Jalango kũhotana gĩturwa-inĩ kĩu. Mwambia Jalango, tafadhali wacha kuchochwa na watu. Hata kama utafika 2027, you know, these are young people. These are people wenye mimi nilikuwa natarajia kwamba tutatembea nao katika safari. Nditimurano ĩno nĩyo ĩtuĩkĩte ndereti bũrũri-inĩ. Mũtaaramu wa kĩũteti Dennis Anyoka nĩaugĩte rĩtwa rĩa ũrĩa mũndũ oĩkaine nĩ ahũri a kura nĩ ũndũ ũngĩmũteithia mũno makĩria kuoya gĩturwa o hamwe na kũnyitwo guoko ũteti-inĩ. Kwa siasa kitu cha kwanza ni lazima ujulikane. Kwa siasa lazima iwe kwamba watu wanakufahamu vizuri, una jinsi ambavyo watu wanakupenda na kukuenzi. Kwa hiyo nadhani hii ni kuonyesha kwamba Jalango anajaribu kuonyesha kwamba ni ile celebrity ya status yake. Dennis Anyoka nĩongereire akiuga mũrũgamo wa Jalango kũng'ethanĩra na Sifuna gĩturwa-inĩ kĩa ũseneta waya gũkorwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno makĩria nĩ gũkorwo Edwin Sifuna nĩonanĩtie hinya wake wa kĩũteti na aya kũrũĩrĩra gĩturwa kĩnene mũno makĩria ya ũseneta. Rĩrĩ nĩ thutha wa kwĩyaka werũ kumana na kweherio gĩtĩ-inĩ kĩa ũsekretari kĩama-inĩ kĩa ODM. Oburu Odinga hana ushawishi ambao Raila Odinga alikuwa nao. Wale viongozi wamebaki wengi walikuwa na nguvu kupatia nguvu zile Raila Odinga alikuwa amewapa kwa kutumia jina lake. Kwa maana watu walikuwa wanampenda Raila Odinga. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Gatia. Kuma mucio wa Nairobi tuthi mucio wa Mombasa na thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya gũthuthuria mateta marĩa makoretwo magĩtamanio nĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ igũrũ rĩgiĩ thibitarĩ ya Coast General na MCA bunge-inĩ ya kaunti ĩyo nĩo maheanĩte ũhoro ũcio makiuga abithaa mũnene wa thibitarĩ ĩyo nĩ ũcũngĩrĩire motungata thibitarĩ-inĩ ĩyo gũtharara. Na mũthenya wa Jumatatũ mũingĩ wa kaunti ĩyo ya Mombasa nĩ watabanirie mĩrũrũngano ukimenereria motungata moru thutha wa mũrwaru ũmwe gũkua na njĩra ĩrĩ thibitarĩ-inĩ ĩyo ya Coast General. Mwandĩkitwo Francis Madi no ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Makiaria cikaro-inĩ cia bunge ya kaunti ya Mombasa arũgamĩrĩria wadi ngũrani gũkũ kaunti ya Mombasa mathiĩte na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmbũiyo gwa kĩrĩro kĩa mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũtungata mũru thibitarĩ-inĩ ya Makadara. Mamwe ma marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩrĩrĩra arĩ kwaga ndawa, gũcerithĩrio gwa ũtungata hamwe na wagi wa macini ngũrani. Arũgamĩrĩria wadi ya makĩnyita mbaru kũrũgamia wĩra kwa abithaa mũnene wa thibitarĩ ũyũ wa Coast General nĩwe Iqbal Kwandala. Ũyũ nĩ mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Shimanzi nĩwe Priscilla Mumba. Go asitutishie kwa sababu yeye ndio amefanya madhara haya yote yakatokea. Kando wala huna kazi unayofanya katika Coast General, na hiyo ndio ukweli wa mambo. Huwezi kutulia watu wetu katika Mombasa alafu tunyamaze. Wewe utakwenda, na kama hukwenda, waheshimiwa wenzangu, kuanzia kesho hakuna kuingia ili bunge, ni maandamano, tukeshe pale Coast General. Arũgamĩrĩria mathiĩte na mbere na kuga abithaa mũnene wa thibitarĩ wa Coast General gũkũ Mombasa nĩwe ũtũmĩte thibitarĩ ũyũ ũheane ũtungata mũru. Magĩthiĩ na mbere na kuga nĩ mombĩte kamĩtĩ ya gũthuthuria thibitarĩ ũyũ na arĩa mekũnyitikana na mahĩtia nĩ mekwerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. Sisi kama bunge hatuungi mkono mahali popote. Kwa sasa tumetuma tume yetu ambayo ni kamati yetu ikafanye uchunguzi, ije itupe ripoti. Jumba likiridhika na ripoti iliyoletwa na kamati, basi tutatoa ruling yetu sisi. Na pia tukiangalia sehemu ya 185 ya kanuni za utendakazi wa umma pia na pia na mwelekeo ya kwamba kila mhusika kama mfanyakazi wa umma anapokuwa amefanya kosa ni taratibu gani za kuweza kufuatwa na ni hukumu gani za kuweza kupeanwa. Uyu nake ni speaker wa bunge ya kaunti ya Mombasa niwe Ahrub Hatri akiuga ni nginya kamiti ino ikorwo na uigĩrĩrĩki wa gũthuthuria thibitarĩ ũyũ. Wale watu wote walioko pale mwapatie fair hearing na mulete independent
independent body ambayo itakuwa ikishughulikia hayo mambo. Hatutaki kuja kusikia sijui nani anaonewa ama nani anafanywa hivi. La, tunataka kujua independent body iletwe, ituambie makosa ilitokezea wapi na tujue ni sheria gani ambayo itachukuliwa kuhakikisha kuwa makosa hayo hatarejelewa tena. Andoine ha Inoro FM kumangu kugishoine kaunti ya Mombasa niye Jetago Francis Madi. Aikari matura ma Kahata, Gachege, Kaiferi guthie nginyagia Kibao-ini wodi-ini ya Githobokoni mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu rumena gitumi gia gukongoia thutha wa waki wa barabara ya uraihu wa kilomita 14 ira ni imwe ya barabara cia Mau kurugurio muthenya wa ira, na mubunge wa gicigo kiu Elijah Njoroge Kururia augite barabara iyo ni kuhingura matura macio maria makoragio macani na njira nene hamwe na makorobia gatagate ka irio ingi cia migunda. Werwa Mwangi ari na uhoro ucio makiria. Nĩ mĩrurumo ya turagita itũra-inĩ rĩa Gachege wadi-inĩ ya Githobokoni Gatundu ya Rugongo, mĩrurumo ĩrĩa yarahũrĩte mwĩhoko wa aikari thutha wa gũkorwo mathĩnĩkĩte nĩ bara kwa mĩaka mĩingĩ. Hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ, mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga atĩ nĩ gũkorwo ũrĩkĩte gũgĩkinyia mũico-inĩ wa mwaka ũyũ. Tũkĩte kũhingũra kwambĩrĩria kwa gwĩkĩrwo kwa rami gwa barabara ya kuma Kahata gũthiĩ Gachege gũthiĩ Kaibere yumirire Kanjuku, na aikari aya maikarite haha ni makenete muno tondu ni metereire bara ino ihinda inene muno makiria. Mena gikeno na ni maroria thirikari ya President William Ruto o uria retikirie gutuhe mbeca aturikangirie bara ino tugithie Christmas guku guothe gukorwo kwina rami. Kururia augite ni agwatitwo ni kiha kinene kuona nginyagia riu thukuru ithano nicio cirikitie kuhingwo Gatundu ya Rugongo ni undu wa wagi wa ciana, undu uria augite ni kionereria gia kuri na thina. Kwina thina wa mai guku na nitukwenda uhoro wa mai turorerwo. Nitukwenda kurikirio damu itu ire ikoragwo na haha mutitu itiguo na tuheo miberethi minene ya kurehe mai niguo makorwo mena pressure nigetha micii itu yothe ikorwo ina mai. Mũmbunge wa Thika Taũni Alice Ng'ang'a akiuga atĩ matigũtigithĩria bara ya njohi na ndawa cia kũrebia iria atumia maugĩte nĩ cikoretwo cirĩ thĩna mũnene mwena ũcio. Na njohi kĩrĩu nĩgetha ũrĩa mũtumia ũrĩa iga ciana citũ na atumia aitũ maikorwo marĩ akenu. Gũkĩraga atĩ wona wathiĩ mũciĩ ũgakora ciana ciaku nĩ cianyuire njohi biũ. Reke tũrũe na njohi ũrĩa wothe tũkũhota na ndawa cia kũrebia nigetha ciana citũ nacio cikorwo cikiona wĩra. Muthikĩnda mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa wĩrĩga kũhũndũka thirikari-inĩ ihinda rĩtarĩ coho na ũrĩa ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio akiuga atĩ nĩ eraheire waki wa barabara ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩthũngũri. William Ruto, tunakushukuru kwa kutuletea maendeleo. Chakula tumepata, barabara tumepata, na hiyo ingine ambayo hatujapata Kururia ataenda kufuata tuhakikisha tumeleta. Ceceni ya kwina Inoro FM kuma Gachege Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Muthia atongoria arĩa mathuurĩtwo kũrũgamĩrĩra kwa ihinda mũgũnda wa ĩka 56,000 wa gĩkundi gĩa Nturĩrĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩ morĩtie Akenya metheme kũhenia atĩ kũrĩ na buroti cirendio mũgũnda-inĩ ũcio. Maugĩte arĩa magũrire buroti mũgũnda-inĩ ũcio nĩ kũhenio mahenirio kuona mũgũnda ũcio ndũrĩ taito, kũrĩa rĩu morĩtio mahũre riboti kũrĩ maabitha a borithi nĩguo macokerio mbeca ciao. Mwandĩki wa Nyuki wa Mbũgua atũtirihĩre na riboti ĩyo. Sami Karĩ mwaria wa ene mũgũnda ũyũ augĩte nĩ wega Kenya na aikari a Narok metheme kwenderio mĩgũnda hatarĩ kuona mũgũnda ũyũ wa gĩkundi gĩkĩ ndũrĩ na buroti cia kwendio. Mĩario ĩtũgĩrĩtio nĩ Jacob Zamante makiuga ũrĩa wothe wendeirio athiĩ akandĩkithie kũrĩ borithi cia ũthuthuria. Wameingilia ardhi yetu, wanatoa maploti, wamechukua pesa kutoka watu, ati plots wanauziwa, na tunataka kuambia the public ya kwamba hakuna ruhusa yeyote tumetoa ya kupata ati ploti. Wowote yule ambaye amepeana pesa aende kwa DCI. Leo we want to put on notice wale ambayo walijidanganya wakasema wamenunua plot, tunawaambia mlinunua hewa. And to an extent ya kuweka mpaka adverts kwa gazeti which costed these members a lot of money, lakini you ignored. This is my advice.